Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya Kau ka Murimi na ni kiumia kingi na guguthomithia maingi megie urimi. Umuthe turi kaunti-ini ya Murang'a na turarima itunda riri maritwa matiganite kuringana na bururi wa Mugikuyu uria umite. Wathie gwitu kia Muiru Rware njigua makimeta Good Mogo. Wathie na Hairure kwa Kamau wa Mwangi mametaga Dingi Mogo, maingi hamagetwo Matingi Mogo. No wathie Kabete na kuria kungi metagwo Matomoka. Twitikirio muthi turite itomoka ni itunda riri inene o wega nigetha tuguthomithie na tugutaririe maingi megie urimi wa matomoka kana custard apple. Urimi wa matomoko kana custard apple ni urimi utari uramenyeka na njira nene, no ni urimi uthiete na mbere na kuhe arimi amwe umithio munene, aingi ao makirima matomoko kuona marimagwo ni aciari ao kuma mahinda ma hau kabere, na nginyagia umuthi no marathie makimenyekaga thoko ya mwe igikura uria mahinda maregeta. Reke turike mugunda turime custard apple kana matomoko na guku ni county ya Murang'a. Kinyanjui? Matunda dona no urarima? Kwa muno bataru. Maya manene hete kuneneha kiafio. No ndiramari mai. Manene hete ugo ni undu wa uria tumatungatite. Kiurige kwa kia mbere itunda riri ni no nyende kumenya riambiriirie kurimwo gukuri. Matunda maya mambiriirie kurimwo ni muthe wakwa Rit Njuguna wa Mugo. Na ambiriirie kumarima 1975. Hindi athiete githomo kuria high level. Na nio kari umuthi. Athie githomo agiuka na mite 10 akihanda ahanda niguo mambiririe kugethwo magakura wega makiambiriria kugurwo ni ahindi tugithoma atwiraga tutungate muti uyu tondu uyu niguo tuthomithagia kumanagia na hau hindira riu mundu okire akionio handu hake na ithu tukiambiriria kurima. Na hii muti uyu ri wega ihinda rigana atia ungigatuika ni wa handwo na ni wakura undu ukuhe matunda ta maya ndirona guku? Wa mbere muti wambagi ikaraga teno engi miaka 3 kuma wana waciarithania ugithie kuhanda tondu wambaga ugaciarithanio wambaga ukahanda mbegu iria cia kinduire nigetha miri iyo ikorwo hotaga kuria wega. Wahanda mbegu icio ciamera no ni cikaraga muno icio ciamera ugaciarithania na muti uyu muciarithanie riu kumagia na hau wona wa uhanda no miaka 3 kambiria guciara. Urimi wothe murimi nyonaga ni ekagirira urito kana uhutho waguo akienda kuirika thiini waguo. Hi ungiuga urimi wa matomoka ni muhuthu kana ni murito na hi gitumi gia kuga ni muhuthu kana ni murito niki? Urimi wa miti no ni mwega muno tondu mostly kundu ta guku kwi urugari ni ikaga wega muno kundu kwina red volcanic soil. Undu uria ungi ni uciaraga muno na tondu andu mathiete makimenyaga uhoro wa itunda riri ni rirendwo muno ni andu aria mena mirimu tofauti tondu kuratuika ati ni rateithia andu aria mena cancer koguo ina demand nene muno na koguo ona matunda noguo marario. Niki muti ubatarikanaga nigetha ukure? Maundu maria mothe mabatarikanaga kuma haria kiambiriria guthii uguo niki ubataraga muno na utangikura utari nakio? Mostly ndukahande kundu kwina tiri wa kagenyo waterlogged, no kundu kwa macani kundu gwa kahua ni ikaga wega muno. Muciarire waguo ri hari o muti tondu mundu ni endaga gukimenya ndahanda muti umwe kana iri kana eigana nirio ngakorwo na umithio. Production hari o muti wa matomoka kana uyu mutunda uyu wa castor fruit niki? Muti wa matomoka wambiriria guciara nduciaraga muno no o uri urathie ugikuraga noguo ongagirira matunda na muti wa makoro wa mutomoka uciaraga tondu uciaragira ihutini. Ungirora ihutini ta riri uguo riri riagwa haha uguo he karitho riu muti uyu hindi ria uri kinya mweri wa 9 uite mahuti mothe. Mweri wa 10 mbura yatua kura o handu haria harari na ihuti tondu itaga mahuti mothe urutaga kiro no karuta ihuti ringi. Riu matunda makoragwo mari uguo. Ningi fata wa muti uyu ni riri hindi ria uraciara nduitaga kiro
nĩ wagweta ũhoro wa maĩ, na wagweta ũhoro wa maĩ no wega mũrĩmi akeyũria kĩũria gĩkĩ, mũnyuĩre wa maĩ wa mũtĩ ũcio. Mũtĩ wa custard ũnyuaga maĩ maigana atĩa hihi, kana nĩ mũnyuĩre mũnene kana nĩ mũnini? Ũhei wa maĩ harĩ mũtĩ ũyũ wa matomoka ũthiaga atĩa? Wa mbere mũtĩ o wothe ndwendaga maĩ hĩndĩ ĩrĩa marerua, wendaga hĩndĩ ĩrĩa matunda marakũra. Right now ndũrabatara maĩ tondũ matunda nĩ makũrũ na nĩ kwĩrua marerua. No hĩndĩ ĩrĩa maciarwo kuma kĩro, kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkwambĩrĩria kwara, waita mahuti mothe ũkwenda maĩ hĩndĩ ĩyo. Na tondũ no mũgũkĩona njĩkaga irrigation thutha wa wiki igĩrĩ, na nĩ mũkuona njeti nginya iria njĩkaga maĩ nacio. Rĩu na waga gũkorwo wĩna maĩ nĩ ũciaraga, no ũciaraga ũrĩa ũngĩhota gũkua. Mũtĩ ũyũ rĩ nĩ ũgiagwo nĩ tũtambi? Ngĩririkana hau kabere tũgĩkũra nĩ tuonaga matomoka maya ma gĩthaka maiyũire igunyũ kaingĩ, kana agakorwo na igunyũ nuthu. Ndiũĩ ũhoro wa tũtambi na mũtĩ ũyũ citwaranaga atĩa? Reke nyambĩrĩrie ũhoro na igunyũ. Kũgĩa igunyũ gwa itunda rĩrĩ nĩ kwenda kwa mũrĩmi, tondũ nĩ kumĩte mĩtego ya gũtagaga tũ insect tũu twĩtagwo fruit fly. Na ta rĩu rĩ nĩ privileged gũtũmĩrwo kũnyitana na andũ a ICPE mokĩte gwĩka research gũkũ, marandehere tũ insect tũngĩ twa kũrĩa tũu, na twĩ gũkũ ũguo ndareheirwo kĩnji 3, kamwe gakĩrutĩrwo raini ĩno, kau kangĩ gakĩrutĩrwo raini ya kĩanda, tũkĩhingũrĩrwo. Rĩu tũu niĩ ndihuhagĩra, rĩu njĩkaga nemaga organically. Gũkũ gũtirĩ ndawa ĩhũthĩkaga tondũ mũrimũ kĩndũ kĩrĩa kĩhotete matunda maya nĩ igunyũ, na tondũ igunyũ nĩ ciokaga tũnyamũ tũngĩ twa kũrĩa ndihuhagĩra, tondũ mahotagwo mũno nĩ fruit fly na kangĩ getagwo phoscodoli moth. Ndĩna mĩtego ya gũtega fruit fly yaga kũrĩo nĩ tũtambi tũu tũngĩ, na mĩtego ya phoscodoli moth. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ndekĩra mĩtego ngũran organically. Nĩ twaria ũhoro wa tũtambi na nĩ ndanyita nginya ũrĩa ũkontrolaga kana ũrĩa ũtwĩthemaga. Ĩnayo mĩrimũ, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩgũmagĩra mũtĩ ũyũ na ĩgakorwo hihi ĩkĩnyihia kana ĩngĩrehe any effect? Kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩroka ya heho, na rĩu ĩyo ya heho yoka tũrerekereria rĩu ũguo tweterere, tondũ nĩ tũgũthiĩ na haha wone, no ti mũno tondũ ti mĩrimũ ĩroka mũno, yũkaga mũtĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra, tondũ rĩu ĩno yakwa ĩna mĩaka kuma kĩbaũ, na yũkaga kũnyitwo yambĩrĩria gũkũra mũno, yagĩa mĩaka mĩingĩ, nĩguo wambagĩrĩria kuona nĩ ũrathiĩ kahora ũguo na ũkarigwo nĩ kĩĩ. No mũtĩ ũcio hĩndĩ ĩyo ũkũhete thutha wa mĩaka 20 githĩ ndĩrona mũtĩ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũũcenjia. Nĩ ndĩramenya gũkũ nĩ Mũrang'a ya Kĩanda, na ĩrĩ Mũrang'a ya Kĩanda nĩ njũĩ Mũrang'a ĩno nĩ ĩrĩ ũrugarĩ ũkĩringithania na Mũrang'a ĩrĩa ya macani. Ndiramenya kana nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩa itunda rĩrĩ rĩagĩrĩire gũkũrio kũringana na ũrugarĩ kana na heho, nĩgetha rĩigane ũũ kana nĩgetha rĩagĩre wega mũno. Temperature ĩrĩa njega mũno ya gũkũria mũtĩ ũyũ hihi nĩ kũrĩ? Ingĩenda kuga gũkũ kwa kahũa nĩ wĩkaga wega mũno, no na kwa macani no wĩkaga wega, tondũ no ngĩthiĩ kũu kwa macani nĩ ũgũkora matomoka mau marĩa ma kĩndũire. Angĩkorwo itomoka rĩu rĩa kĩndũire nĩ rĩkũgĩa, ona rĩrĩ nĩ rĩkũgĩa, no kũu matingĩciara mũno ta gũkũ, tondũ gũkũ kwĩna ũrugarĩ. Nyambe njuge ũhoro wa itunda rĩothe rĩ cama nĩ rĩendaga ũrugarĩ, na nĩkĩo wonaga mababaĩ, maembe, matomoka nĩ mekaga wega gũkũ. Itunda rĩrĩ rĩ haha mbere yakwa ndarĩrora ũguo, ndigwĩciragia nĩ kũrĩ itomoka rĩngĩigana ũguo. Nĩkĩ kĩbatarĩkanaga nĩgetha itunda rĩkĩre ũũ rĩkĩrĩte? Ũtungu wa itunda umanaga na kũhũna kwa mũtĩ, tondũ no ũgũthiĩ ũkĩonaga gũkũ ũrĩa itĩrĩirio thumu. Niĩ ĩkagĩrwo gĩcoro kĩa biogas ĩno ũrona haha. Wona rĩu marĩkia gũtuo, hĩndĩ ĩrĩa makarĩkia gũtuo, tondũ rĩu tũtingĩkĩra thumu, marĩkia gũtuo tũkahurunja gĩcoro gũkũ kĩa biogas,
na gĩcoro kĩa biogas gĩkoragwo kĩ organic. Koguo mĩri nĩ kũhota kũrĩa wega, na ĩrĩe kĩndũ organic, na ĩrĩe kĩndũ kĩrahota kũingĩra mĩri-inĩ na ihenya. Rĩu no nyende tũcoke handũ tũtakũhutĩtie na no tũhutio na tũkinyĩte haha igũrũ rĩgiĩ mũhandĩre, tondũ mũndũ aya kũrigwo nĩ ndĩrakĩenda mĩtomoka handaga atĩa kana ĩhandagwo atĩa? Mũtĩ ũyũ ndũngĩthiĩ woe kabegũ ũguo ũke ũhande atĩ kamere, tondũ mũtĩ ũyũ mbegũ yayo ĩkoragwo igana thanda ya mboco. Wona wambaga ũkahanda mbegũ icio iratathi-inĩ. Wona wahanda iratathi-inĩ ũgeterera mĩeri ĩrĩ ũguo rĩgacomoka. Rĩacomoka ũkarĩtungata rĩkanina kĩndũ ta mĩeri 9 nginya mĩeri 10. Nĩgetha ũgacoka rĩu kuma hau ũkaũciarithania. Waũciarithania ũninaga mĩeri ĩngĩ ta 3 ũguo, nĩgetha mũrĩmi ũrĩa ũgũka gũkua agoka kuoya wĩ iratathi-inĩ. Rĩu ũgacoka gũthiĩ kũhanda. Naguo kũhanda, gwĩ kũhanda na kũhandania, tondũ mĩtĩ ĩno ũngĩrora ũguo nĩ nenehaga mũno, nĩ yaramaga mũno, ndũraihaga na igũrũ, nĩ kwarama waramaga nĩ ũndũ wa gũkua. Koguo kuma mũtĩ nginya mũtĩ ũrĩa ũngĩ niĩ ndigagia biti 18 kana mita 6, na kuma raini nginya raini ĩrĩa ĩngĩ ngatigia biti 24 kana mita 8. Na ũgĩtua kũhanda mĩtĩ ũkarora kũrĩa rũhuho rumaga na kũrĩa rũthiĩte, nĩgetha kũngĩũka kwĩna tũpesti tũgũka tũgoka tũkuĩtwo nĩ rũhuho, no rĩrĩa ũgũthiĩ ũhinge kũrĩa rũhuho rũrauma, ũhingagĩrĩria tũtambi kũu, tondũ tũgũthiĩ raini ya kerĩ nĩkuo tũtũraga tũikaraga. Rĩu nĩ tũkinye haha kĩndũ gĩtagwo gũciarithania kana grafting. Grafting ya itunda rĩa mĩtomoka ĩthiaga atĩa? Mũciarithanĩrie wa matunda maya rĩ, ũthiaga ta ũrĩa tũciarithanagia makorobia. Tondũ no mũtĩ ũkũreka ũrĩa ũkĩhandĩte kuma harĩa nathari, kuma harĩa iratathi-inĩ, ũke ũteme mbegũ Zion haha, ũthiĩ ũmĩfix harĩa na ũkagwata. Mũtĩ ũyũ rĩ, nĩ ndaũhanda gwakwa na nĩ wambia gũciara maciaro, ũgũikara ihinda rĩigana atĩa o ũkĩheaga matunda mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ kana kĩmera thutha wa kĩrĩa kĩngĩ? Mĩtĩ ta ĩno ĩ gũkũ ĩno ũrona ndamĩhandĩte 1998 nginya rĩu. Ndũkuona nĩ ndĩangĩte? Ĩni. Ndĩrona matunda no kũrĩra gũkũ mũgũnda, no kuohandĩra hanini. Nĩguo na rĩrĩ agĩrĩte wega biũ. Tacama kĩnyamũ nĩ kĩega gĩkĩ. Nĩ kĩega nĩguo ũguo rĩcamaga. Na niĩ ona ũndũ ũrĩa ingĩenda mũno kwenda kũmenya, itunda rĩrĩ rĩrĩ ũguo rĩ, mũikarĩre warĩo rĩtarĩ ithũku ũhana rĩ? Itunda rĩrĩ ti ikũrũ, ũngĩrora ũguo nĩ green na rĩna mbano. Ũngĩrora rĩrĩ rĩngĩ tirabu nĩ rĩthiĩte kũhana ta rĩ smooth na nĩ rĩrathiĩ kũhana rĩ brown. Rĩu rĩ ikũrũ, no rĩrĩ ũngĩtua rĩrĩ rĩtuĩkaga ihiga. Hihi itunda rĩrĩ nĩ rĩrĩ mũtuĩre, nĩ kũrĩ ũrĩa batiĩ kũrĩtua kuma harĩa guang'ai-inĩ gaka kambĩrĩirie, nĩ rĩrĩ mũtuĩre? Rĩrĩ rĩtirĩ mũtuĩre, no gũka ũkarenga ũguo, ũgathiĩ ũrengete ũtuĩte ũguo, rĩu nĩ ũguo. No ũngĩkorwo nĩ ũrenda ma export no mũhaka ũrenge na magathi ta ũrĩa makorobia marengagwo, nĩgetha makorwo mena shelf life nene. We wĩ ta mũrĩmi Bwana Kĩnyanjui rĩ, no uge ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩmi wĩ umithio? Itunda rĩrĩ nĩ rĩega mũno, tondũ wa mbere matunda maya maumagĩra hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ matunda mangĩ me thoko, na matunda maya andũ rĩu nĩ mathiĩte makĩmamenyaga na nĩ marahũthĩra mũno nginya barabara-inĩ nĩ ũrona marendio ta maembe, koguo andũ maroka gũka kũgũra. Mathogora ma matunda maya ũmũthĩ ũyũ thoko-inĩ rĩ mahana atĩa? Nĩ ndĩramenya ũmendagia na kiro, harĩ o kiro marakinyia thogora ũhana atĩa? Thogora nĩ ũthũkĩte nĩ ũndũ wa haro iria ciĩkuo, nĩ ũndũ andũ arĩa marĩaga mũno nĩ andũ a Nairobi, noguo kũhana
aria me Nairobi matirenda kugura tondu matiyo rucio gukahana atia koguo ni maregucia hanini no tukuhopa ati thoko no ikuhinguka kona kwa horera riu turendia gatagati ka 40 nginya 50 per kg no hindira gutari matunda twendagia 60 nginya 70. Tukiri iguru rigie thoko ya nanja kana export markets, tatariria hinya uria thoko eno iri naguo wa kwarahura murimi kwitukira kumuhe thoko iri na thogora ona mwegega ukira uria arendia umuthi uyu guko. Wa mbere ni ndirakena ni undu wa county government itu ni irarehe ma investor twira guthie investment conference kuria Thika Greens na investors yo mangiuka maige cold rooms uria maratwirite na matugurire matunda maya tondu riu arimi ni mamenyete na ni mahandite kwa wingi na wambe umenye oguo andu marahanda kindu kingi tondu mundu wa export yendaga kindu kingi ni tukuhota commit the demand ya export koguo oguo turahanda turingi noguo tukugia na bargaining power na okorwo county ni andu acio a investment meguka na moke tondu ni mokite guku gwakwa na makisa maitunda riri na makigwa no mari export China mundu uri gukorwo handite matunda maya ni ekuona mbeca tondu ungikorwo ni ukuona thoko ya export ota makorofia uria mahanire hindi mokire ma export andu ala mahandite makorofia ni omonire mbeca. Mugundo waku giurora die ndewite mugundo wa matomoko kana ndewite wa mababai kana ndemwite wa marigo maya magukihio makuria rucini ndirona uhana utoria tugaga na githungu orchard niki gitumi gia kugutukania matunda maya mothe oguo matukanitie. Gitumi kia njiki oguo ungirora gukuma raini nginya raini ndigite space nene tondu miti oguo ra menegre space nene no guciaraga matunda maingi no gaciara itunda itungu nigetha guku kundu kugu kungi ndahanda marigo kana mibabai yo ni heaga mai na ni heaga thumu na ndininaga thumu ucio koguo ikugaya na thumu ucio na miti ino tondu miti ni twaraga miri kundu kunene ngikira muti ucio mai ngikira muti ucio thumu igayanaga na miti ino ingi onoko no ngumiongerera thumu yayo kundu kugu gakorwo gwikunoru kundu guothe o kindu ni kiri season twambagiriria maembe tugoka makorofia tugoka matomoka mweri wa kanana niguo matomoka magathira gap ya kuma mweri wa kanana nginya Januari tondu hatiri tugukorwo tukiendia marigo na tukorwo tukiendia makorofia tukorwo tukiendia marigo na tukiendia mababai. Ndiramenya gutire mugunda wagaga tutambi na ona guku tutambi tutingikiaga ona ko ni control ite no ni njira iri kuhuthagira cia kuhona na tutambi turia tungika guthukia matunda mako. Mitego na tutambi twambiririe na fruit fly. Mutego wa fruit fly na ni ndamuonia ucio wa isipe ucio wa yellow ucio tegaga fruit fly wona wekira mutego ucio ka pheromone kau ke hau thiini kanunga kagucagiriria ka insect kau gegwitwo fruit fly ke 100 meters gagoka nako gagiuka goka gakajamba tondu geciragia ni Ngai hau koguo hindi agoka kahutia gakuaga instantly kauma hau kangihitia kaume gathia gukua kangira kuhutia hau gaikare ku kanine ndagika 2 no gukua gakuaga na hindi ria wekira mitego ugekira kuria ruhuho rumite nigetha gagithii kuhituka uguo gakaigwa gakiguciririo kuma kundu kunene. Mutego ucio ungi ni wa Phoscodoling moth FCM. FCM ikorwo ikahuruta na gathiaga utuku na kehuruta kauri ni gathukagia muno na no ngukuonia itunda riria kahutitie itunda riu ri gatikage ni guthukia gakorwo gagithukia gatikagira kindu no guthukia tondu kau kendaga guthukia. No nyende tutaririe iguru rigie muthemba ungi wa matomoka ndona guku witagwo soursop hihi uragikuria guku na njira iriku na urathia atia? Soursop ni itomoka riria ri meiguo guo na itomoka riu nirio riratwo medicinal mahuti mamo ona andu maroka kugira guku andu aria mena mathina ma mwiri wa kuimba magoka magathi gutherukia
na nĩ kũrarĩ na ndagĩtarĩ ũmwe rokĩte gwĩka research wa kũrĩa wa Kemri wa Karo nĩ arokire aroya matunda mahuti maya arathiĩ gwĩka research aranjĩria nĩ ekũnjokeria report. Ũrĩmi-inĩ wothe thirikari cia kaunti nĩ ibatiĩ kũnyita itemi rĩa thirikari cia kaunti na to ya Murang'a ona kaunti iria ingĩ harĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agacĩra, ũrona ta rĩngĩkorwo arĩ rĩrĩkũ ũrĩmi-inĩ ũyũ? Itemi rĩa kaunti tondũ nĩo hĩndĩ ya devolution yokire agriculture yaneirwo counties. Niĩ nĩ ingĩhoya counties irore arĩmi na imonie kĩrĩa kĩrĩ maheaga mbeca, tondũ ũrĩmi wa matunda wega waguo wona wambĩrĩria kũrĩma matunda ndũkaga gũkorwo ũkĩendia matunda, tondũ mũtĩ no ũgaciara kure kana kware. Mũtĩ no ũgaciara wega no kũũtungata ũkaũtungata, waũnengere thumu waũtungata wa control pest wĩ thoko. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ma bata wĩkaga mũgũnda-inĩ ũyũ marĩ management practices otiga marĩa hihi ũgũtũtarĩria? Nĩ njehaga mĩtĩ, nĩ wakiuga nĩ controlagi pest. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kĩrĩa gĩtũmaga nyende kũhanda mĩtĩ nowadays tũrerwo tũhande mĩtĩ, tũrerwo tũhande nĩ president witũ mĩtĩ. Handũ ha kũhanda mũbariti, ũhande mũkĩma, ũhande blue gum, handa mũtĩ wa matunda, tondũ mũtĩ wa matunda ũrĩendagia matunda o mwaka, unlike ĩwe ĩngĩ kanina mĩaka 10 na waũtema nĩ waũtema, ningĩ ũgacoka ũkengerera mĩaka 10. Mĩtĩ ya matunda, kũhanda mĩtĩ ya matunda nĩ advantage nene mũno, tondũ o mwaka nĩ ũrĩkoragwo na kanyamũ mũhuko. Nĩ moguni marĩkũ wĩiguĩte kana ũkĩiguaga mokaga na kũrĩa itunda rĩrĩ rĩa custard apple? Nĩ ĩteithagĩrĩria kũgĩa na nĩ energy. Rĩngĩ nĩ ĩteithagĩrĩria mĩrimũ ya tumor, tũrĩa ndĩraiguire nginya ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra, na nĩkĩo arathire gwĩka research, tondũ nĩ aiguĩte na akĩarenda gũthiĩ kũhakikisha kana nĩguo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩria ngothi, ndĩrona nĩ njagĩrĩtie ngothi, tondũ ndĩaga o mũthenya nĩ ndĩaga rĩmwe kana merĩ, ngĩkoma ndokĩra mbaga kwĩgagũra. Ũngiuga thoko ĩrĩa yaku nene mũno ya matunda ma matomoka ĩrĩkũ, kana nĩ agũri arĩa anene mũno a itunda rĩrĩ? Niĩ wĩra wakwa nĩ kũrĩma, tondũ nĩ ndageretie gũthiĩ gwĩka marketing, na ndathiĩ gwĩka marketing ngĩona kwĩ maũndũ marahĩtana. Nĩ ndĩrarĩma, nĩ ndĩrendia, kaba nyendie raithi nyenderie mũndũ gũkũ nake athiĩ akendie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mbataru, nĩ njĩkĩte kothi ya agribusiness, na mwarimũ wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, wona wakorwo nĩ kũrĩma we ũrĩme, ũtigĩre ũcio ũngĩ nake athiĩ arute hĩndĩ wengĩ, nĩgetha rĩrĩ ũkarũma kĩndũ kĩingĩ, ũkamũnengere ũkengutĩra kĩrĩa wahe ũkaiganĩra, na ũkaruta ũgatigwo ũkĩrĩma. Ũguo nĩguo njĩkaga niĩ, nyendagĩria gũkũ. Hihi nĩ ũheanaga mathomo kana training ya itunda rĩrĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũka kũmatha ũmenyo warĩo? Ta rĩu ciumia 3 ta mweri ũguo nĩ kũrarĩ na andũ marokĩte, arĩmi marokĩte kuma ona gũkũ Murang'a ya rũgongo, na marakena mũno tondũ marokĩte nicani 2 andũ 40, na nĩ marakenire mũno na maraugire mona mamenya ũndũ matarĩ mamenya na ũndũ matarĩ mona. Rĩu koguo nĩ thomithagia andũ, na ona kwĩ andũ maraumĩte Meru maroka nicani 1 na marathoma na marakena. Nĩ ũndũ ũrĩkũ gũkenagia mũno na ũrĩmi wa matomoka ona gũkĩra ũrĩmi ũrĩa ũngĩ o wothe? Nĩkĩ wũiguaga gĩa gũkenia mũno rĩrĩa waingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ na warĩma itunda rĩrĩ na rĩakũra na rĩakinya thoko? Wa mbere, itomoka rĩciaraga ta mũtĩ ũtarĩagwo. Wona warĩhũnia kila kitu, ĩciaraga ta mũtĩ ũtarĩagwo, na nĩ rĩendetwo mũno nginya nĩ kana. Ona kana ũngĩkanengere nyondo na ũkanengere itomoka, egũthiĩ itomoka. Ndwarũma waigua ũrĩa rĩ cama, ona warĩrũma ũguo nĩ ũkũigua nĩ kĩndũ kĩega.
Riu ona mugeni wa munengere uguo ona ngitwarira mundu munene ari uguo aigaga ndari ari kindu ta kiu. Koguo ni nyendete muciarire tu na kuri tungata gutire maundu maingi. Oko ni thoko ikuo. Koguo ni kingitigarite tiga kurima weterere mbeca. Bataru. Taruma gaka. Niguo. Taruma gaka. Thengio muno bwana Kinyanjui. Ni nginya gukihe itunda riri ndirakiona riagirite wega o wega. Mwiri wa Kameme TV eno ni tabarĩra ya Kagũ ka Mũrĩmi na itunda riri rina cama o ta ũrĩa ũrona rĩhana. Na nĩ twathoma maingĩ megiĩ ũrĩmi wa itunda rĩa matomoka kana ndingi mongo kana matomoka kana ngudi mongo. Kinyagia hingo ĩngĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Kagũ ka Mũrĩmi harĩa tugaga to kũrĩma nĩ kũrĩma gũkumia.